Thaa 2:30 cia kiroko kia umuthi niguo mwikuiro wa njuragano ya andu atano Paul Murage Njuki akinyire igoti-ini ria Kilgoya kaunti-ini ya Kirinyaga kuria egutanyitwo gwitika thitango iria imugumiire. Mweri-ini muhituku tariki 30 niguo Murage oragire mutumia wake Millicent Muthoni wa ukuru wa miaka 38 hamwe na ciana ciao 4 cia gatagati ka ukuru wa mwaka umwe na miaka 13 ngucanio ria yaumanite na igeria ria Murage ria kwenda kunyita mwari wake wa miaka 13 kia hinya indi mutumia wake akimugiria na hau niho ateng'ire ithanwa na akiambiriria kumoraga. For the accused to be escorted to Kilgoya prison. Akiheana itua riake mucirithania Richard Mwogo augite Murage ndangitika thitango iria imugumiire atari na wakiri kuria riu athanite atoro njera-ini ya Kilgoya nginyagia tariki 24 mweri-ini wa Januari niguo etherwo wakiri wa thirikari. 2. An advocate be appointed for him. 3. My lord, that he undergoes a mental assessment. Mwena-ini wa thitango ugitongorio ni Vincent Mwamba ni ahithuritie ati Murage ni arikitie guthuthurio kimeciria na agakurikana ari na uhoti wa guthie na mbere na cira uria umugumiire. Yes, I'm told mental assessment has already been done. So it's just Kilgoya prison remand and appointment of a lawyer. Yes, my lord. Ona kuria uguo miri ya atano aya ndirathikwo na riu igitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kilgoya kuria ndũgamano ekoretwo gatagati ka family cieri aria maregete kuheana kuria meguthikwo riu igoti rigitanywo gukaheana mwerekera tariki 17 mweri-ini wa Januari mwaka ukite. Murage atwaritwo njera-ini ya Kilgoya kuria ekurira thigũkũ ya Kirithimathi na arugie mwaka mweru o nginyagia tariki 24 riria agakũrana mwerekera wa cira uyu. Handũ-ini ha Kameme TV kuma igoti-ini ria Kilgoya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.